Yes, muthenya ungi munene twarathimirwo ni nyene njitikirie nyambe ngunyite ugeni guku ni gwakũrana na nĩ mwĩhoko wakwa ati wi thayo muthenya wa umuthi turamurika maria me magatheti-ini tukireherwo ni muthuri ti GATONYE MBUGUA kuma kuria studio cia Kameme kayu ka muingi. Karibu sana maria mamotetwo rangi gatheti-ini Thai show ne tha magatigire ndagika 27 umothe muthenya wa gatatu ni mweri 25 mweri wa Februari tukimurikana tukirora ni mariko me gatheti-ini rucine ruru na ngombereria na kumurika ni mariko mahetwo ritukaratathine ka mbere ka gatheti thatu ira ndina cio gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 who's goons ne gukoretwo na njagiri ikoretwo ikiagagia andu bururi-ini ya Kenya ni makoretwo makionio ruo ni undu wa gutharikirwo ni njagiri na kihane ati njagiri ikoretwo igitharikira andu kumagera ngero kumaguraria hindi ria kumwe kuroneka ciumagaretio ni borithi ona kumwe borithi magaikaroro kando nigetha Kenya mathie na mbere na kugerwo ngero eno yothe nikio gatheti eno roria no mwene njagiri ici bicere huritwo hane bica ya PS wa interior etagwo Raymond Omoro ne bica yake huritwo gatheti eno ya The Standard no ona tutari tunamenya wega njagiri ici ni ciao omane ati njagiri ici ciumagaragio ni borithi njagiri ici cigeka maundu me magigi gutire gicangirio na kimwe kiri kianyitwo njagiri ici ciekaga maundu me magigi igacoka ikarekererio ithie oro guo ona gutire wanarugamio bao-ini ni undu wa maundu maria makoretwo magika me magigi ma gutharikira Kenya koguo ngegeciria maundu macio no wambiririe kuona mwene njagiri no maundu macio magataririo ni gatheti ya The Standard nego kanagetha gutambukirie ndeto torira taririo ni gatheti ya Daily Nation the Russian mercenary gatheti ni rari horo wa mundu uretwo Festus Arasa Omwamba onye ni mundu wanakorwo ari na maundu maigi muno kuratwika ni atunyete a Kenya besha akiuga ati ni akumatwara mawira mabũrũri ma nanja a Kenya igino gukaya marakaya hindi yakorirwo ati endaga kuruta besha account ya mundu ukwite endaga kuruta besha kuma account ya mundu uhurukite no riu ni akoretwo agethanwo nake ni borithi kuratwika uyu ni mundu uri ukoretwo akendia Kenya guikorwo magithima guikio bara-ini cia bũrũri-ini wa Russia Kenya ni makoretwo makiuga uria mahenirio na magicoka gutwarwo bara-ini nduru kuria bũrũri-ini wa Russia ni makoretwo makirwo na bũrũri wa Ukraine amwe ona ni moragitwo na angi matiramenyeka wega kuria mari mundu uyu kuratwika ni ahotithitie na ni atwarite na kana tuga kwendia a Kenya matanyihi ngiri imwe bũrũri-ini wa Russia no agithii na mbere na gwethwo ni borithi kuratwika borithi no ko marateng'era kuhinga kiugo hindi iria mbarathi yurire tondu kuratwika tayari mundu uyu na ndari bũrũri-ini wa Kenya amenya maundu maya ni mamenyeka ecebirio ro kahora na rigo na tha icio guturaria ekuria bũrũri-ini wa Russia maundu macio magataririo ni gatheti ya Daily Nation gatheti ya People Daily has the Orange Party run off out of political juice gatheti ni gatarire kiama kia ODM no githiite na mbere na kuhoha giki ni kiama kiari na hinya kiama gikoretwo na uge kiama gikoretwo kirirukite kaide ni ka miaka 20 hindi ya kiratongoragio ni mutigaire Raila Odinga no riu maundu ni maroneka no marathie na mbere na guthuka kiama giki ni githiite na mbere na guteriri wakio kiama giki ni kiratuma kihohe na kiricũngĩrĩria kana kirĩrĩkĩrĩra kihana atia maundu macio nimo marataririo ni gatheti ya People Daily macio mothe ni mo gatheti kiroko giki na no nyambiririe na kurikiria ndeto tole irataririo ni gatheti ya The Standard Kenya ni gukoretwo na wagagu uyu koretwo githi na mbere na kuingiha ni undu wa uhuthiri wa macangiri maya ni maundu makoretwo magithi na mbere na kuoneka njagiri ici ni ikoretwo igitharikira andu me mĩcemanio-inĩ ya giuteti na muno ateti aria matananyita mbaru mwena wa gĩthirikari na rimwe na andu magacoka gutharikirwo me kanitha-inĩ thina ni ati njagiri ici ireka maundu maya mothe me magigi itekurio ni borithi rimwe na ireka magigi maya ciũgamĩrĩirwo ni borithi koguo borithi makahana ni kũmoimagaria magaria nigetha meke maundu maya borithi magaikara ngĩrĩrĩba-inĩ nigetha andu macoke mekwo maundu maya mothe ni njagiri na kũngĩ borithi magaikara handu kando ni ta kwĩrorera marerorera thinema makeroragĩra mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũhũrwo na kũgaragario ni njagiri ici nikĩo gatheti ĩno rakinya handu ĩkoria kĩũria no mwene njagiri ici gatheti ĩno ĩkarikĩria ndeto ici na reke tũingĩre ndeto ĩno wega wa mbere mĩcemanio ĩrĩa yothe ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩrwo ya nĩ macangiri maya nĩ mĩcemanio ya mũng'ethanĩro na andũ arĩa matakoragwo makĩnyita thirikari mbaru ũndũ ũcio nĩ ũgũkwĩra ona ũtathiĩte kũraya mũno no mwene njagiri ici nĩ wega ũnyite atĩ mĩcemanio yothe ĩkoretwo ĩkĩrekererio na gũtharĩkĩrwo nĩ macangiri maya nĩ mĩcemanio ya atongoria ya mũng'ethanĩro na arĩa angĩ maroneka matekũnyita mwena wa thirikari mbaru cases cia njagiri ici kũhũra na gũthararia kana hihi tuge kũguraria andũ hĩndĩ ya kwĩna mĩcemanio ya mũng'ethanĩro cases ici nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere
na kuigiha na kumwe jagiri cikoneka ireka maundu maya ciumitwo thutha ni borithi maundu maya ni mathiete na mbere na kuigiha na nikio mwenge wa bururi wa Kenya urathie na mbere na kugia wagagu kuma witi makanitha-ini kure mwena wa Nyeri County maundu maya ni macokete kuonekana kure mwena wa Kitengera magacoka gwicokera kure mwena wa Kakamega oro riu ica ikuhi maundu maya ni turacokire kumona nginya kure mwena wa Githii guku guothe borithi ni kundu manonekire kana manoneka mageikia tia gasi na gucoka kurathukia marithathi oro guo kiundutho na maundu maya mothe mekikaga hindi ria kwina micemanio ya giuteti Raila Odinga atanakua ni akirite kiara MOU kana agreement na President William Ruto ino yari agreement ya kuga ati honge cia githirikari itibathi gukorwo ikihũthĩrwo tari matharaita kana honge cia githirikari itikihũthĩrwo tari itharaita ria kwagagia andu ni undu wa mirugamo yao ya giciaca nema Minister wa Interior Kipchumba Murkomen ni akoretwo akiaria miario ya mikana kuri jagiri na oho ni akoretwo akiruta mikana kuri borithi aria maregenyukite no ino ni miario ya guteithia Kenya bao kana tuge ni miario ya guteithia Kenya thaha na ninge koneka ino no miario oro uguo miario mitheritu no getha gutwike minister ni aririe tondu jagiri citinyitagwo ona cieka maundu maya jagiri citiuragio na jagiri cio na gukoneka o minister agithia na mbere na kuga maundu maya matigwitikirio jagiri ni hindi igite na hinya muno jagiri no ithite na mbere na gwitinguria jagiri kinyete handu ikoretwo igitharikira atongoria mung'ethaniro muthenya gutari kwihitha riu matirehitha maramatharikira muthenya matekwihitha na magacoka mageka maundu maya borithi meroreire matekumoria kiurio ronaki atongoria ya mung'ethaniro matharikirwo me kanitha-ini kwanoneka magitharikirwo me mathiko-ini riu nginya barabara-ini nginya micemanio-ini gutire kwega makoretwo guothe makirekanirerio na jagiri ici nigetha icoke imonie ngangambute na hihi gacoke gwika maundu maria mothe tukoretwo tukiona no gacagaca-ini ino yothe uririkane ya Kenya nio tu makigia nguraro njuru ona ni gukinyete handu a Kenya amwe magaicoka gwikora ugwati-ini wa gikuo ni kuri na kihiri kia andu mekorete mogwati-ini maya makagia nguraro na mutino muru ni ati angiona ni gukua makuite no na nginya gukinyete handu ati gutwika ati ni makuite jagiri ici itire ciorio kiuria ni mundu koguo giki ni kiundu kirakuonia wega no mwene meitu ino yothe ati a Kenya ni megukinya handu magate mioyo yao no jagiri no irathi na mbere na kugia hinya jagiri ici itirorio kiuria no kana no riu nginya atongoria kanitha ni marutite mukana na makoiga ati bururi wa Kenya mahota gwikora ugwati-ini ta uria ukorete bururi wa Haiti uria ukoragwo na macangiri maria magagitie thayo wa bururi ucio na atongoria kanitha makoiga kiundu giki no gikorwo gigikikagikoro thirikari ya Kenya ni guthie na mbere na gwitikiria jakara gwitikiria jagiri gwitikiria meitu na mirahuhu makorwo mena mwegangaro wa guthie na mbere na gutharikira andu na maundu maya magacoka gwikika o hindi ria borithi maroneka ni kumagaria magaria jagiri na borithi ni jagiri marekira hinya na kwanja to gutharikira andu ni kumatharikira hindi iria maroneka methirito na borithi giki ni kiundu ugwati muno gatheti no nega gutire kindu ugwati ta thirito ya mikora na borithi na thirito igacoka gutwika ati ni roneka kaitikiritio ni thirikari no riu nginya honge cia uragiri ni kinyete handu ikambiriria kuorota nacio nyenyewe DPP Renson Gonga ni ateteire wabici yake na koiga ati we no athire igoti-ini kugora igathiete igoti-ini tondu no athire igoti-ini agiko ni anetwo fairo ni IPOA kana neo fairo ni DCI na agakorwo ni araria ma ni ma thitango ndengithie na mbere gutambiriire gwika uthuthuria na uthuthuria wekwo uira ucokaniririo na hindi iria maundu macio magicoka gutwika ni marikirira niguo DPP agicoka gutwika ni bigiririki wake guikorwo agithie igoti-ini oguo haha murigo wothe mundu uria ukomeirwo niguo ni Inspector General wa borithi uyu ni ukomeirwo na no ororotwo ni undu wa maundu maya mothe marathie na mbere ica ikuhi mundurume mwithi wa miaka 28 wa tuge hindi ria ODM mwahu wa oregani wari na mucemanio kure mwena wa Kitengera mundurume ucio ni acokire kurathwo na akiuragwo mbere yo ni kwani na muiritu wa miaka 22 na akionorageirwo kure mwena wa Huruma na maya ni maundu mekikite o thutha wa thiku nyinyi na oro riu kiumia githiru jagirisi kuratwika iteithitio ni borithi ni irageragia guthararia mucemanio wa atongoria mung'ethaniro mucemanio rari kure mwena wa Githii hindi no kure na micemanio kure mwena wa Githii jagirisi no ironekanire ikienda gwika maundu maria itoire ciekite kundu gutiganite mweri muthiru mung'ethaniro no wandikire Inspector General wa borithi marwa na hindi ni magwetete maita 23 maria Rigathi wa Gachagua akoretwo akirekererio jagirisi maria mothe akoretwo agitharikirwo ni mandikite uhoro wa thariko ya kanitha wa ACK Witima Januari 26 ni moigire uria matharikirwo me kanitha-ini wa AIPCA Kiamuria Januari 11 ni mandikite uria Gachagua atharikirwo kure mwena wa Sagana Januari 9 no macokire kwandika o ringi uria Gachagua acokire gutharikirwo na ningi agicoka gutharikirwo Januari 8 kure mwena wa Nyeri na mbere yo mweri-ini wa November mweri 24 Gachagua no atharikirwo hindi iria ageragia kuingira kure mwena wa Naroko kuri November 30
Borithi na njagiri nĩ mahĩtũkĩire kanitha wa PCA Kariobangi na mahũrire andũ me kanitha-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ mahoyaga. Gũtirĩ ũndũ mekĩte, gũtirĩ mahĩtia marĩho, andũ no gũcemania macemanĩtie kanitha-inĩ. No borithi magĩcoka kũnyitanĩra na njagiri makĩhithũkĩra kanitha ũyũ wa PCA. Januari 20, Gachagua na arũmĩrĩri ake nĩ macokire gũtharĩkĩrwo nĩ njagiri moimanĩte thutha na borithi. Na borithi hĩndĩ ĩyo na marathũkagia rithathi cia biũ, ti rithathi iria ciĩragwo cia mĩbira, marathũkagia rithathi cia biũ. Oho ningĩ kũrĩ Julai 27, Gachagua nĩ atharĩkĩirwo nĩ borithi arĩa moimanĩte thutha na macangiri me kũrĩa mwena wa Kenya na Murang'a County. August 21, Gachagua agĩcoka kuma bũrũri-inĩ wa Amerika no acokire kũrekanĩrĩrio na njagiri iria ciacokire kũmũtharĩkĩra. Tharĩkĩra ici ciothe cirekwo borithi me hau, kana rĩmwe na borithi magagĩkorwo nĩo marateithĩrĩria njagiri gũkorwo ĩgĩtabania maũndũ maya matharĩkĩra. Akenya makagĩa na nguraro, Akenya magatharĩkĩrwo me kanitha-inĩ, borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmatetera makĩnyitanĩra na njagiri, kana kũmwe borithi magagĩkorwo nĩ njagiri marũgamĩrĩire nĩgetha njagiri ici ikorwo igĩthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya mothe mathiĩte o magĩthũkaga mũno na marathiĩ na mbere na gũthũka ũrĩa tũrakwĩrĩire gĩthurano, na mũno nĩ kũroneka ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2024. Nĩ ũkũririkana 2024 hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Gen Z ciumirĩte bara, ciana ici itirĩ na matharaita nĩ ciacokire kũragwo nĩ borithi, na kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩcoka kuoneka nĩkĩo gĩtwarithĩtio na mbere na gĩgatwarwo gĩkĩro kĩngĩ. Rĩu to borithi nĩ kũingĩrĩtio njagiri nĩgetha ikorwo igĩteithĩrĩria magigi maya mambĩrĩirio nĩ borithi mwaka ũcio wa 2024. Edu Sifuna nĩaroiga atĩ thirikari ndĩrĩ yakorwo na wendi wa gũthingata 10-point agenda. Ĩno nĩ ĩrĩa yekeranĩirwo ngirimiti nĩ Raila Odinga na President William Ruto. Sifuna nĩaroiga atĩ thirikari nĩkinyĩte handũ ĩgekĩra atongoria a mũng'ethanĩro ũgwati-inĩ, na koiga ũrĩa njagiri ona irakinyĩte handũ ikahana nĩ kũhithũkĩra Kisumu International Airport, kana ona makahinga kĩharo kĩa ndege kana magathiũrũkĩria kĩharo kĩa ndege gĩa Kisumu International Airport. Na koria kaĩ tũkinyĩte ha, angĩkorwo nginya iharo-inĩ cia ndege rĩu nĩ kũroneka ona kuo no kũrĩ na ũgwati. Sifuna nĩ orotete borithi na njagiri cia gũkomborwo, na koiga aya nĩo maroragire mwanake ũyũ ngũgwetete wa mĩaka 28 ũrĩa ũroragĩirwo kũrĩa mwena wa Kitengera, na aroiga atĩ mũrigo ũyũ wothe wĩ ciande-inĩ cia President William Ruto mena Kipchumba Murkomen nĩwe Minister wa Interior. No tũrĩ o hau, ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkorota PS wa Interior ũyũ wĩtagwo Raymond Omoro ĩkamũtarĩria wega. Omoro nĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ũrĩa ngathĩti ĩno ĩreta atĩ nĩ mũndũ polished. Nĩ akoretwo ena mĩbango mĩingĩ ya thirikari, na ĩno nĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩta empowerment. No andũ aya amwe makoretwo makĩheo mbeca ici cia gwĩtwo empowerment, kũratuĩka andũ aya makoretwo makĩheo mbeca makĩragwo nĩ cia kũmarirũkia. Andũ aya nĩ makoretwo makĩrĩkana atĩ aya nĩo matuĩtwo macangiri ma gũtabania tharĩko iria ikoretwo ikĩrorererio mwena wa mũng'ethanĩro. PS wa Interior ũririkane nĩ mũndũ ũkoragwo na hinya mũingĩ mũno, ũguo Omoro nĩ mũndũ wabatĩrĩte mũno kũrĩa mwena wa Nyanza na kũrĩa mwena wa Western. Nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ nĩ ateithĩtie President William Ruto mũno gũkorwo akĩingĩra mwena wa Nyanza. Gũkũ Nyanza gũtũrĩte kuonekanĩte tarĩ kũndũ kwa mũng'ethanĩro, no President nĩ akoretwo agĩtacũkia makinya aingĩrĩte mwena wa Nyanza. Mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩrwo nĩ ũramũteithia maũndũ maya nĩ PS Omoro. Nĩkĩo andũ arĩa mendete Omoro mamũnanagia makamwĩta Super PS. Nĩ hĩndĩ ciothe gũkorwo nĩ aratabania mĩcemanio, na hĩndĩ yothe areka mĩcemanio mbeca nyingĩ mũno nĩ ikoragwo ikĩheanwo igetwo ũguo ndoiga cigetwo empowerment. No ang'ethanĩria Omoro maroiga atĩ ĩno ti empowerment, maramĩta patronage, na haha he mabeca maya maingĩ mũno maraheanwo atĩ nĩ ho njagiri ciehithĩire. Na atĩ njagiri ici nĩ ikoretwo ikĩgĩa na ũcamba o ũrĩa kũrakĩa tondũ ciena mũndũ wa gũcirĩra, na nĩkĩo njagiri icio na cieka maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrwo nĩ marathiĩ na mbere. Gũtirĩ gĩcangiri ona kĩmwe kĩanarũgamio mbaũ-inĩ. Njagiri ici ciekaga maũndũ maya igacoka ikeinũkĩra gũtarĩ mũndũ wa kũmoria. Mũingĩ tayarĩ nĩ ũroiga atĩ njagiri ici imwe ikoretwo igĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ya PS, na ikoneka cia mwena borithi, na igathiĩ ciugĩte atĩ ciathiĩ kũheana ũrangĩri. Ici nĩ njagiri na ciathiĩ mũcemanio-inĩ wa PS wa Interior, na njagiri igacoka kwĩrwo atĩ ciathiĩ kũheana ũgitĩri. Njagiri ingĩheana ũgitĩri mũcemanio wa PS wa Interior na njĩra ĩrĩkũ? Andũ matarenda kũgwetwo nĩ moigĩte atĩ yuthia arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ wa gĩko makoretwo makĩrutwo thĩinĩ wa sector-inĩ ya bodaboda, na yuthia amwe matakĩrĩ na mawĩra magacoka kũingĩrĩrio mawĩra-inĩ maya, na atĩ nĩo makoretwo makĩrĩhwo gũthiĩ mĩcemanio, na atĩ makoretwo makĩrĩhwo gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 1000, na nduthi iria irahũthĩka tondũ nduthi nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka mũno. Atĩ nduthi ici no icokaga igagĩkĩrwo maguta. Ũndũ ũyũ ũhotekaga o gĩcigo tondũ atongoria icigo icio makoragwo me mũcoro-inĩ ũyũ wothe, na nĩo methaga macangiri maya. Koguo atongoria icigo itiganĩte nĩ makoragwo me maũndũ-inĩ maya, na hĩndĩ ĩrĩa mĩcemanio ĩrathio icigo-inĩ ciao, acio nĩo methaga njagiri cia kũhũthĩka thĩinĩ wa icigo ciao. Ndũmĩrĩri nĩ iroiga atĩ Omoro nĩ arĩ andũ ake guothe kũrĩa mwena wa Nyanza na mwena wa Western, na andũ aya nĩo mahetwo wĩra wa mobilization kũrĩa mashinani, andũ makinyĩte nginya kũrĩa mashinani. Rĩu haha nĩho hena thĩna,
na heneho hena ugwati ati one PS wa ugiteri ne heto uigerereki wa kugitira a Kenya ciumia ini ici hitukite ne gukoretwo na wagagu munene ni undu wa micemanio ya mung'ethaniro iria irekekite kure mwena wa Siaya micemanio iria ireke umurekekite Siaya no ngigacoka gwikeka Kakamega mucemanio wa Siaya wale wa kiama kia ODM mwaho wa githirikari wa Kakamega wale wa kiama kia ODM mwaho uri ukoretwo ukionekana uri mwaho wa uregani Hideo nyana kena jagiriria siare na nduthi cia hithukiire mukawa wa ikure mwena wa Kisumu na mukawa wa hithukiirwo ni kuria James Orego na Godfrey Otsoti mari na mucemanio na gwathukire nginyagia gugikinya handu ha gwikio tear gas ona rithathi ni ciarathukirio muthenya uyu ungi nyanake nigo ciathire kuhingithia kana kuohana kaige hinga kiharo gia Kisumu International Airport no ruhonge rwa KIA rugakana ndeto ici ciothe rukoiga kiharo kia ndege gitiahotire kuingirwo ni jagirici nyanake ciageragia kugiria atongoria nigetha matigakorwo magithie mucemanio wa Linda Mwananchi uria wathia na mbere kure mwena wa Kakamega one mucemanio wathiagwo ni andu aria me thiini wa kiama kia ODM aria maraiga kiama kia ODM gitigo gikinyita mbaru President William Ruto kogwo mwahure ukoretwo kana andu aria makoretwo magitharikirwo no andu aria mataraina rwimbo rwa githirikari Babu Owino we ni aroiga ndeto ino yothe ya jagiri ndeto ino ifatie kana murigo uyu ufatie gukorwo gikuithio Omoro na ati Omoro afatie ona gukua murigo wa maundu maria makoretwo magikeka kure mwena wa Kitengera na maria macokire gwikeka kure Kakamega maundu maya mothe makarehewa wagagu na Kenya mena kieha tondu maya ni maundu maroneka magithie nabe na guthuka oria githurano kirathie nabe na gututungeria kungi nakuo family cia andu eri aria maragirwo na mere racoka kana maroragirwo magirwo magicoka makioragwo na mere gicoka guteo muthito witagwo Gede Forest riu ni maroiga andu aya manyitirwo migwate ni borithi na magacoka makoiga borithi no mamoragite family ici ni roiga ati andu aya ni kuhamwo marahamitwo uru muno na marikia kuhahamwo magacoka kuhurwo rithathi na mere gacoka guthie guteo oro uguo mutito-ini umwe wa andu aya retwo Salim Abu Mohamed anyitirwo migwate kana anyitirwo migwate kure mwana wa Lunga guku ni Kwale County na atinanyitirwo migwate muthenya wa Friday mwire wake wacokire gukorwo wi muteanie ohetwo maitho na family ni roiga wega ati mundu uyu nigetha anyitwo migwate etitwo ni moborithi oi na moborithi uyu amwitite akimwiraga macemani one moborithi makoretwo makiaragia nake Salim kuratwika oimite mucii muthenya wa Friday kindu ta thaa 5 cia rucini no imite na ngari yake akuite murata wake no me barabara-ini makiumwo thutha ni ngari muthemba wa Toyota Prado ino yari njiru na oho magicoka kumenya mahatiritwo gatagati ka ngari igiri tondu thutha kwari na Prado no macokire kumenya ngari iria mbere yari mbere yao yari muthemba wa Toyota Fielder makimenya ona ngari ino yari hamwe na ngari iria yari thutha wao ino ya Prado oro rimwe mathiete ati niguo field eno yari mbere yao yacokire kurugama na yarugamire handu mwena na mwena kwari na ngari koguo mukira wa bara mwena na mwena kwari na ngari na Salim agicoka gukora ngari yake iri gatagati ndangiurira mwena ndangithie mbere ndangicoka thutha marugama kuratwika ati andu mehumbekanetio uthio mari na matharaita ni macokire kuruganja na magicoka kuruta Salim ngari-ini yake Salim uyu mari na murata wake no murata wake ni atigirwo koguo murata wake agitigwo no nda kiuririo murata wake ni oririe kuria murata wake aragitwarwo na maundu macio macoka kumenyeka thutha-ini family ni yathire borithi ya Msambweni na mathie borithi ya Msambweni merirwo ati mundu wao ahingiritwo borithi etagwo Barak mathie Barak ona kuo matiamuonire no hindi iria mainukaga kuma borithi niguo mundu murata wao acokire kumatumira mbica na mbica yari ya mundu uyu wao wetagwo Salim yari ya mwiri oragitwo na mwiri ugacoka guteanio mundu uyu wake ri nake anyitirwo muthenya wa Friday hwaini nake kuratwika agerirwo ni ngari igiri mwe muthemba wa Prado ya white newe yari ngari muthemba wa X-Trail Giro akorirwo mucii o hindi anyuaga cai maikarite na ciana ciake mutumia wake nake athiete nduka-ini kugura sapa mutumia agicoka niguo oragia muthuri wake kuria athie ciana nicio ciamwiraga uria ithiagirwo ni ngari igiri acoka anyitwo ekirwo ngari-ini onake kuma anyitwo ndacokire kuonekana ringi acokire kuonekana mwiri uteanitio family ici ciothe ni iroiga andu aya toguo maranyitirwo migwate maracoka kuragwo ni borithi na ni gucoka nigetha thie na mbere kumulika Kameme Magathiti rucini ruru angiko ni urenda mbeca urgently together as one micro investment limited ni Oringi ngunyite ogeni igoko ni gwakũrana turathi na mbere na kumulika Kameme Magathiti-ini muthenya wa umuthi tugithomerwo ni muthuri ti GATONYE MBUGUA kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi ndagika-ini ino riu nyambe ngucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gututambura na gutucagura tukorwo tugikumenyithia maria mau Magathiti-ini muthenya wa umuthi kiu nikio gikeno gitu riu ndagika ino ngorie na gitio muno kungikorwo ndura subscribe channel-ini ino korwo ukioya kanya gaka ukorwo ugisubscribe channel-ini ino nigetha hindi yothe video teno iri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio na nduri bataraga guthie YouTube kumietha tondu iri koragwo irehetwo
page-inĩ yaku ya YouTube. Koguo gũsubscribe nĩ gwa bata mũno. Reke rĩu tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ yũyũ haha mũthuri Gatonye MBUGUA men na mangĩ maingĩ. Tuthi na mbere na kumulika maria me gatheti-inĩ ngithie na mbere na kumulika maria me gatheti-inĩ ya The Standard no ririkane gukorwo HIV ici nĩ ndawa iria ciĩtagwo cia PrEP. Ĩno nĩ cindano na ataaramu nĩ maratarĩria ũrĩa cindano ĩno ĩrĩheanagwo mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩthecwo cindano igĩrĩ oro mwaka. Ũguo nĩ kuga cindano ĩmwe thutha wa mĩeri 6 no gĩthiĩ rĩa mbere nĩ ũramba kũhũrwo cindano igĩrĩ. Koguo haha ũgũgĩkorwo mwaka wa mbere ũhũrĩtwo cindano 4 no andũ arĩa mekwamba gũkorwo me mũbango-inĩ ũyũ marendwo mambe mathiĩ na mbere na PrEP ĩrĩa ya mbũrũgũtũ. Koguo no megũthiĩ na mbere na kũmeria ndawa iria cia mbũrũgũtũ no thutha ũcio macoke matige mbũrũgũtũ nĩgetha maikare na cindano ĩrĩa marĩcokagĩrwo thutha wa mĩeri 6. Ndawa ĩno ya HIV ĩno ndagweta ĩgakorwo ĩkĩrugũrio mũthenya wa rũciũ. Arĩa megũthecwo no nginya mambe maheo mataro nĩgetha mũndũ amenye cindano ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩruta wĩra mwĩrĩ-inĩ wake na nginya maũndũ maya nĩgetha mekĩke no nginya mũndũ athimwo na nĩgetha mũndũ ekĩrwo mũtaratara-inĩ no nginya akorwo arĩ HIV negative na akorwo ndekĩte kĩũndũ gĩa kũmũiga ũgwati-inĩ kahinda-inĩ ka mathaa 72 mahĩtũkĩte. Oho no mwaka mũndũ ahithũrie kana he ndawa ingĩ akoretwo akĩhũthĩra ndawa ta cia mũrimũ wa TB na andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũgũrũkia mĩkiha nĩ ũndũ wa ngomanio no mwaka ũkorwo ũkiuga kana nĩ ũhũthĩrĩte ndawa icio tanaheo ndawa ĩno nĩgetha ndũgakĩheo ndawa rĩu ũgũrũke gĩa biũ. Na ndawa ĩno ngathĩti ĩno roiga atĩ nĩgeretio kũrĩa South Africa ĩkagererio Uganda ĩkagererio America na South America na ĩkoneka ĩna ũhoti wa gĩkĩro kĩa 96%. Gũkerwo atĩ ndawa ĩno ndĩkũgiria mũndũ gũciara koguo ndĩgũkũgĩrĩria maũndũ ma kũheo ciana ona kana kuohanda. Mũtumia ũrongithia no athi na mbere na ndawa ĩno no ngithie mwana wake na ndawa ĩno kũrĩa atuĩka atĩ ona nĩ njega kũrĩ mũtumia mũritũ. Thaa ici ũguo ndĩrĩ bũrũri wothe kwamba gũtwarwo kaunti iria gũkoretwo gũkĩoneka kwĩna ũgwati mũnene wa HIV na ndawa ĩno ĩgũcoka kũheanwo thĩinĩ wa thibitarĩ 10 tu o thĩinĩ wa kaunti. Koguo ti thibitarĩ ciothe. Ũrĩa kũrĩ HIV nĩ ĩkoretwo yongererekeire mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ta mwaka wa 2024. Ikĩro cia HIV nĩ ciarũgire na ikiongerereka na gĩkĩro kĩa 19%. Koguo maũndũ maya mothe nĩmo matũmĩte ndawa ĩno ĩgĩkorwo no ĩteithĩrĩrie mũno. Gĩthiĩ na mbere na ndoka kũrĩkia rĩu marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard no ririkane Vision na KCB wihotanire ni wega uhingure KCB Gold Savings Account na wahingura kuma riu nginyagia mweri 23 mweri wa April ucoke wikire ciringi 5,000 we wahota gutuika umwe wa andu 30 arĩa megũkorwo makihotanira trip ya muigana wa ciringi 50,000 guthie kwirorera mwago wa Safari Rally kuria mwena wa Naivasha. Uririkane hari ona iheo ingĩ igĩrĩ nene ikwihotanirwo hena nyũmba ĩkũhotanwo kuria Tatu City na he mũndũ gwĩkorwo agĩkĩrĩrwo ciringi nuthu milioni thĩinĩ wa account yake ya Money Market Fund. Maũndũ maya mothe magekĩka hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account yaku. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu thirikari nĩ ĩbangĩte o rĩngĩ kũneana kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũrĩ ũhĩndĩ wa ndani thĩinĩ wa ngirimiti ĩrabangwo njerũ. Ndeto ici irahithũkire wega mũthenya wa ira kũrĩa igoti-inĩ. Deal ya mbere nĩ ũkũririkana yarĩ ya ciringi birioni 230. Akenya nĩ marakarire na deal ĩgĩcoka kwanaka yateanĩrio no nĩ kũratuĩka kana gwatuĩkaga deal nĩ yakanjirwo no rĩu ona deal ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yakanjirwo. Kwĩna mũbango wa deal njerũ na deal ĩno njerũ o hĩndĩ ũyũ wa ndani no gũrenda gũcokerio kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kia JKIA. Wakiri wa thirikari wetagwo Benson Odwall ona rarĩ kũrĩa igoti-inĩ kuga oda herio ĩrĩa yagirĩtie ũhĩndĩ wa ndani makorwo makineo kĩharo kia JKIA nĩgetha o ahĩndĩ aya makorwo nĩ megũcokerio kĩharo gĩkĩ oro rĩngĩ. President William Ruto nĩ ũkũririkana kũrĩ November 21 mwaka wa 2024 nĩwe warũgamĩte kuga deal ya ndani nĩ yakanjwo thutha wa ndeto ĩno yothe gũtuĩka yekagwo na maũndũ maiyũrĩte nduma. No ndeto ĩno yothe ya president kũgweta maũndũ maya mothe marĩ mĩnyonyo. Reke ngwĩre yarĩ mĩnyonyo nĩkĩ mbere gutire gwakorwo na marũa ma gũkanjĩra Adani ngirimiti ĩno ya mbere oneno president higire yakanjwo gutirarĩ marũa muthenya wa ira nĩguo marũa maya maracokire kumĩra atĩ deal ya mbere koguo na hĩndĩ ĩrĩa kwerirwo nĩ yakanjwo ndĩrĩ yakanjwo. Marũa ma gũkanja deal ĩno maroimĩrire muthenya wa ira wa kerĩ rĩu Adani no kũrabangwo o ũrĩa megũcoka gũcokerio kana mekũnengerwo kana ona tuge kwenderio kĩharo kĩa JKIA. Deal ĩno ya mbere yarĩ ya Adani moe kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA mĩaka 30 acoke thutha wa mĩaka 30 moe gĩcunjĩ kĩmwe kĩa JKIA gĩtuĩke kĩao tene na tene gwatuĩkaga mekuoya gĩcunjĩ kia 18% ya kĩharo gĩothe gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Nĩkĩo ĩno ndĩarĩ deal oro ũguo ya kĩharo atĩ gũkomborithio nĩ kĩharo kĩendagio tondũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kĩharo gĩkĩ Adani moyaga tene na tene na mũbango wa wendia wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA nĩ kũroneka no gĩcokete rĩngĩ deal njerũ ĩrathiĩ na mbere na gũthingatwo. Koguo maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marahithũkire igoti-inĩ mũthenya wa ira. Ndeto ĩyo yothe ngathĩti-inĩ ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation.
Mundu yaretwo Festus Arasa omwabano wa miaka 33 uyu kuratuika ni orotetwo ta mwedi wa mwingi no kuretwo agitwara Kenya kuria Russia kuria makoretwo magikio bara-ini no ho ni arerwo uria yite mbeca kurima kuria Kenya mahenetie ni aramatwara mawira mabũrũri ma nanja koguo kuria andu ingi makoretwo magikaya ni undu wa kuhenyo ni mundu uyu Russia kuguo iki mundu uyu kuratuika ni endetie andu matanyihiire 1,000 uyu to mundu oroguo omwaba uyu kuratuika ni mumemba wa kiama kia UDA na kuratuika ati mumemba wa kiama kia UDA ni waigatithitie Senator wetagwo Gloria Oroba omwaba uyu nigetha Oroba acoke gutuika na ikwegatithio abikire mateta kiama-ini giki kia UDA Oroba ni ageririe gwetetera muno nginya agithie gwe tribunal ya gutithania ngarari cia ciama gia guteti nigetha ndakaigatwo kuma gitini giake gia Senator no ni agire kuigwiro na agicoka kuhamurithio no riu uyu omwaba onake gwacoka gutuika ethina-ini MPs kuri February 18 ni mathomeirwo riboti ya NIS ya uria mundu uyu akoretwo agika na ona ni kureretwo mundu ndabatie gukorwo agitikirio kuma nja wa bũrũri wa Kenya no kiria kirimureheire thina ni kwendia Kenya nigetha magakwire bara-ini nduru iria ikoretwo igithie na mbere gatagati wa bũrũri wa Ukraine na bũrũri wa Russia uyu omwaba ni mwene kambuni itagwo Global Face Human Resource kambuni no kuratuika nginya ndere yaheo marwa ni ruhonge rwa NAA no ni kuratuika ino nege kambuni ikoretwo ikiruta wira na andu angi matagwetetwo gutwara andu kuria Moscow kuria makinya makoretwo makiingirio jeshi-ini uyu omwaba arerwo no koretwo agitha andu akamaiga handu haria maracokanirio nigetha macoke matwaro akamateithĩrĩria kuhingura account cia bengi agacoka akamaneana no kiundu-ini giki giothe ni kuroneka bũrũri ya Kenya kama kawaida ni gucererwo macereirwo marateng'era hindi ria gutukire tondu tayari ni kuratuika omwaba ona ndare bũrũri-ini wa Kenya kuria Russia oimire Kenya o mwaka muthiru hindi ria onire ndeto ici ni ciambĩrĩria kumenyeka agicembia wega kahora akiuma koguo na gugicoka gutuika ati ni agiritio kumbuka kuma bũrũri-ini wa Kenya tayari ni arikitie kuma ndare Kenya Russia na mundu ni anaritie na ngathĩti ĩno akoiga ti kwĩhithĩte kuria Russia ati akoragwo akiruta wĩra na ni supervisor wa kambuni imwe ya maundu ma utheru na omwaba uyu kuracoka gutuika riu ni ekirirwo kiria gitagwo wanted ni mundu nathie na mbere na gwethwo ni undu wa maundu maya mothe ndagweta ngithie na mbere na ngathĩti ĩno na ngithiaga ngwire angĩgĩkorwo ni urenda mbeca na ihenya uthie gwa Together as One Micro Investment angĩgĩkorwo wina logbook ya ngari ni megũkũnengereria 70% ya ngari iyo yaku value iyo ni megũkũnengereria within 24 hours namba yao ya thimu ni 0719 883 githie kurikia na ngathĩti Rũcinĩ rũrũ rĩu hena ũhoteku mũnene ati Edwin Sifuna no etekere gũkorwo akĩruta wĩra na mũngano wa mũng'ethanĩro Sifuna ni atindĩkĩtwo mũno no rĩu ni aronania ati onake rĩu ni harĩrĩirie gũtiganĩrĩria kĩama kĩa ODM na ndeto ĩroiga ahota gũkorwo akĩnyitanĩra na mũng'ethanĩro aroiga haha itanya inene nĩ gũtua President William Ruto kũmũtua one term mũgambo wa one term nĩ mũgambo ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ mũng'ethanĩro no rĩu mũgambo ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nginya mĩcemanio-inĩ ĩrĩa Sifuna aratongoria retwo ya Linda Mwananchi Sifuna ni aroiga ati kũhota President William Ruto ti ũndũ mũhũthũ akoiga mũng'ethanĩro no nginya ũkorwo ũkĩiguana na konania no ende kũnyitanĩra na mũngano wa mũng'ethanĩro maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ mathaa nĩ mainĩkĩrĩra no ngathĩti ĩno no ĩroiga ũhoro wa wa State House etagwo Katole Metito ni arahithũrĩtie ũrĩa rĩu tũkinyĩte handũ tũkaiya nginya mĩgũnda ya State House na State Lodge mũnendera igua nyotete tũtigira aciko tũnyue gaca Ucio auma muthuriti Gatonye MBUGUA kuma kure gwa Kameme kayo ka muingi agitumurikira maria mu magathĩti-inĩ na uguo niguo muthenya wa muthi maundu megukoragwo makihana thengio muno ni undu wa gututambura na gutucagura tukorwo tugikumenyithia maria mu magathĩti-inĩ muthenya wa muthi like no ngoria na gitio muno gukorwo ndurura subscribe korwo ukioya kanya gaka ukorwo ugisubscribe nigetha hindi yo yothe video teno iri koragwo ikiumira ni uri koragwo ukireherwo page-inĩ yaku ya YouTube na nduri fatara guthie kumi search asante sana tukirora magi riu twambe tuthie kuria iharo-inĩ kuria mwena wa Europe ni kurari na UEFA Champions League irathakagwo muthenya wa ira na muthenya wa umuthi kwina schedule ya games igokorwo cigithakwo ririkana twi ihinda-inĩ ria round of 16 na riu ni knockout ya League 2 ya draw ya mbere kwa uguo kwina game irakorirwo igithakwo muthenya wa rucio muthenya wa ira reke tukorwo tugicimurika na tukorwo tukiroranire ku cigukorwo cigithakwo muthenya wa umuthi muthenya wa ira Atletico Madrid irakorirwo igithaka na Club Brugge na marakorwo magicinda bao 4-1 Atletico ni irakorirwo igicinda Bayern Leverkusen na Olympiacos marakorirwo makima draw ya gifogo gwa gifogo Bando Glimit irakorwo ikigutha mundu gwitwo Inter Milan bao 2-1 kina thengia okorwo Inter Milan mwena wao kuria mucie Newcastle
nĩ marathakaga na timu ĩgwĩtwo Karabang na Newcastle nĩ irakorirwo gĩcinda bao 3-2. Ririkana Newcastle ĩrarĩ kũrĩa mũthenya mwena wa mũciĩ na nĩ irakorirwo ĩkĩonania maumĩrĩra mega, na rĩu timu iria cigũkorwo cigĩthiĩ qualify katika quarter finali nĩ Newcastle, Bonoglimit na Atletico Madrid, na ngwĩciria Bayern Leverkusen nĩ yakoretwo ĩgĩcinda first leg, koguo thutha wa kuma draw mũthenya wa ira nĩ irakorirwo ĩgĩthiĩ gũkinya quarter final-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna UCL ĩbangĩtwo gũkorwo ĩgĩthaka na Atlanta megũkorwo magĩcererwo nĩ timu ya Borussia Dortmund, ĩno nĩ ya kũrĩa Germany. Juventus ĩkorwo ĩgĩcererwo nĩ Galatasaray, PSG nayo ĩkorwo ĩgĩcererwo nĩ Monaco, nayo Real Madrid ĩkorwo ĩgĩcererwo nĩ Benfica. Ririkana Benfica nĩ yakorirwo ĩgĩikarĩra mũndũ ũgwĩtwo Real Madrid mũno, na rĩu mũbira ũcio ũgũkorwo ũgĩthakwo mathaa ma thaa 5 tũgũkorwo tũgĩeterera nĩgetha tuone ũrĩa gũgũkorwo gũkĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana gũkũ nĩ gwakũrana, tũkoragwo tũgĩkũmũrĩkĩra marĩa makoragwo me magathĩti-inĩ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, na macio nĩ magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ndagĩka ĩno ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũtambũra na gũtũcagũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũrie na gĩtĩo mũno ũkorwo ũgĩsubscribe channel-inĩ ĩno, ũkorwo ũgĩtũjoin nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Kwĩhokera mũthenya mwega, wendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo na wendwo nĩ mwene Nyaga. Tucemania mũthenya wa rũciũ o gũkũ gwakũrana. Kwa heri kwa sasa.